Cukuru-inĩ mwerũ wa kothi cia moko wa Kĩgumo ũrĩa wakĩtwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩa gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra cukuru ũyũ, mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro augĩte ũhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 60 na kũrĩa wĩra mũnini ũrĩa ũtigarĩte ũrathiĩ ũrĩkĩrĩire. TVET ĩno ĩrĩte ciringi mirioni 60 na nĩ kũnyitanĩra na thirikari nene na mbeca citũ cia CDF. Ũguo nĩ tũrona ithuĩ nĩ tũkũhota gũteithia ciana citũ. Gũkinyĩria rĩu arutwo makĩria ma 400 nĩo meyandĩkithĩtie gũthomera kothi ngũrani na kũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 8 kĩigĩtwo keheri-inĩ nĩguo kũrĩhĩra arutwo aya bithi. Tũhotete kũregister ciana nyingĩ, ciana iria tũraregistĩte as per last week cirarĩ ciana 360, na ciana icio nĩ tũrenda gwĩtĩkia gũgĩkinya Monday nĩ magũkorwo mokĩte. Ndĩramerĩte andũ arĩa othe mekwĩyandĩkithia moka ithuĩ nĩ tũkũmahe sponsorship, na ũcio nĩ ũndũ tũgwĩka tondũ already twĩna ciringi mirioni 8 tũigĩte kando cia kũhe cukuru ũyũ nĩgetha mahote gũthomithia ciana kothi iria meyandĩkithĩtie. Arutwo na aciari makĩgathĩrĩria kũhingũrwo gwa cukuru ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ andũ ethĩ. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mwanake wakwa ũretwo James Njoroge Ngugi, tondũ nĩ arĩkirie cukuru form 4 na ngĩaga ũhoti wa kũmũtwara na mbere. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire gũkũ kwĩna cukuru ĩtarĩ na marĩhi, ndakiuga tũke nĩgetha ambĩrĩrie ũrĩa angĩenda. Na nĩkĩo tũkĩte tondũ nĩ aratwĩrire nĩ atũrĩhĩire, na ngakiuga atĩrĩrĩ, ona arĩa mataiguĩte moke, gũtirĩ na ũritũ wĩkuo, na nĩ ndĩrona nĩ gũgũthiĩ wega. Gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona nĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia mũndũ kwĩyandĩka gũkũ cukuru ũgĩtanywo kwarahũra ũtonga wa Kĩgumo. Thirikari itũ nĩ ĩgeretie mũno mũno mũno, and especially through the principals, ũhoro wa gũ create awareness ya the technical courses, na technical courses tũraciĩta nĩ skill based, skill based in the sense that mwana to nginya eterere andĩkwo nĩgetha one irio cia mũthenya. Mwana oka gũkũ a train gũthondeka thitima, to nginya eterere thirikari ĩmwandĩke kana mũndũ amwandĩke, no nĩ akwĩyandĩka. Atuĩka bundi wa mahiga, atuĩka wa maĩ, nĩ akwĩyandĩka. Mwaka institution ta ĩno haha mumenye nĩ twakũria itũũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.